Hakika kwamba wameweza kuwa smart. Giki ni kio giko kia maai ma kioro kiria gikoretwo gigitherera tauni-ini ino ya Kitengela na gutiga Aikari makoreirwo maitho ni ugwati wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Giko giki ni kihotometie na njira nene mihango ya kuhura biacara thiini wa tauni ino kumana na muruke moru uria oroimana na mitaro ino ya giko kiria gikoretwo gigitherera ta ruwi utuku na muthenya. Aikari maugite mahinda ta maya ma mbura nirio maundu makoragwo mathukite makiria kuona andu aingi moyaga mweke ucio na kurekereria maai ma giko barabara-ini. Mubunge wa Kajiado East Peristobiko augite giko gia kioro ni kihotometie uhuri wa biacara mwena uyu na kuiga Aikari ugwati-ini, akiorio nyitaneri wa thirikari ya kaunti ya Kajiado na andu kiumbe niguo gucaria kihonia kia naihenya handu ha kumaheaga ciraniro itari hindi ikinyanagira. Ikiwezekana pia tuongee na wafadhili kama World Bank ndio hii pesa ipatikane, tusaidie kutengeneza drainage system na sewer system ya Kitengela, because that is then what will make us a modern town. No na kuri uguo Aikari mwena uyu ni mageretie kunyitanira niguo gucaria kihonia undu uria waringire ihiga kumana na wagi wa mbeca nyingi iria irendekana niguo guthaitira thina uyu. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.